I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro bogai ne mashokio morea wane kamori ndo wito wera mudirua mutarafa gatweka shariro riorea darie vakame amoro wegekera mwisho kereko itogai rehu tumabone wega waku tobadero kama ememoyo nikutia gothaye gotogeria mwathi denagato wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene. Momori waro vigoria rodi do kanetie nevito dunasia motamayo wageda ka yeshari vanyo nairia siamo goda reuno hotewo witafafa diumwe wagai shiranero gete kamwanoro oguoto dieni gazo mamorogo nikutia gofadaye gotogeria mwavi denagazo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene.
Ndetagwo mwehia udemothiku Harea geku gatora muoyo Odwetagetonga thĩinĩ waku irathimo ciothe nĩngegwatĩra mũrũgwo mũcamo tagathira mũgarũri wa rũthiomi rwitũ rĩu tũinaga rwĩmbo rũrĩ cama mũgambo wa iromo citonewe nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye gũtũgeria mwathi ndĩna ngatho wendo waku moko rũkũgĩra tha ciaku mwathani nĩ cia tene nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye gũtũgeria mwathi ndĩna ngatho wendo waku moko rũkũgĩra tha ciaku mwathani nĩ cia tene Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambarania ni tondu wonene no tauku na hinya na riri wa ritwa riaku muthamaki wa riri wewe heririe ruthingo rwa rugamite gatagati gaitu na ithe witu owe waturutire gutuika muthabibu wa githaka ugitutua muthabibu wa mugunda muthenya wa muthi tukiaraniria na andu aku Jehova Ngai nigetha matataukirwo na mahote kumenya Ngai niki kiria kingi miturire-ini yao hinya na riri waku wonekane thiini wa ngoro ciao na meciria mwathani na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na rĩo rĩtwa rĩaku Jehova rĩthamake igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ andũ aingĩ twĩna ciũria na maũndũ maritũ mwathani tondũ gũtirĩ ũndũ tũtekĩte maũndũ marĩa twanahunjĩrio kana tũkerwo no ũmũthĩ Ngai ũgatũhe kĩhuo gĩa gũtũhithũrĩria thiri nĩgetha tũmenye hinya no ũhoti ũrĩa ũkoragwo tumĩte thutha na nikio maũndũ maingĩ ma andũ aingĩ mwathani mana ya gũkwama kana makaga njĩra Ngai no muthenya wa muthi ni ukuhingura maitho maitu no aracurie maitho maitu no twikire mbugwiro nigetha tutaukirwo ni wega waku gaturume ka uthingu na ni wega ino waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahoya na twagucokeria ngatho amen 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 Ngai witu aromũrathima na mweke maũndũ mega na ni njũĩ ciĩranĩro ciake nĩ na amina na ni njũĩ Ngai nĩ akũigĩte wega akagũgitĩra amwe nĩ gũkĩrire thayũ nĩ mwatindia thayũ na arĩa angĩ nĩ gwathererũka thayũ rĩtwa rĩa Ngai rĩamũkĩre ũgooci na mũgitĩre na muonekanĩre na muthenya ũmũthĩ ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩnini mũno nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega na ndenda kwaranĩria na ũhoti na hinya ũrĩa ũkoragwo kũhetũkĩra marĩtwa na nĩgetha andũ aingĩ mataũkwo na mamenye nĩkĩ mangĩka na nĩ makinya maigana mangĩkinyũkia nĩgetha kuoneke ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nĩgetha kũgĩe na anja thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrenda kwaria power in names kana hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa marĩtwa na ũhoti nĩ tondũ kwĩ maũndũ aingĩ maneyũria ciũria nyingĩ na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya kana nĩ kũrĩ marĩtwa mahindaga kana makahitha destiny ya mũndũ completely no ũkorwo na destiny nene kana ũkorwo na rũciũ rũnene kana ũkorwo na marĩtwa manene no ũkorwo na kĩoneki kĩnene no he maũndũ ngĩremwo nĩ kũ-work out ũrigagwo nĩkĩ kĩrakũrĩa kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ marathi na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ kwanakinya handũ ũkeyũria gũtirĩ ũndũ itekĩte mbere ya Ngai kũhonoka ndĩ mũhonoku kũna nĩ njikarĩte no thingu wa Ngai nĩ nduĩte mbara cia wĩtĩkio nĩ ndutĩte magongona mothe nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mothe mangĩaya gwĩkwo nĩgetha mũndũ akona ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake no ngĩari nawe mũthenya wa mũthĩ rĩ ndenda gũkwarĩria
hinya na uhoti uria ukoragwo thiini wa kiugo. Na nikwenda ugie na gutaukirwo muthenya wa muthi na urore andu aingi matwaranire na Ngai na matiarikiriirie wega. Thina wao ndwario, thina wao wari maritwa mao kana maundu maria maumite maritwa mao thutha. Na nikionaga andu aria othe Ngai anahuthira kindu kia mbere ekire. Ngai niaheire Adamu hinya wa gwita nyamu maritwa, tondu nioe maritwa ni mari hinya na maundu maria mothe mundu etire maritwa. Ngai akihura kindu gitagwo seal, ti stamp. Aurie kindu gitagwo seal ni muuri uria wa gucinirirwo, nigetha mundu ahote kumenya na ahote gutaukwo ni atia ngika thiini wa muturire wao. Na twimahoya maya marari mathiko 21 neo Ngai araheire this message. Na hindi turahingura Ngai akinjira atiriri andu aingi ahunjiria ona me kanitha ona muturire witu tarumie ndacenjiri maritwa makwa mothe maria ngoragwo namo ti maria ndaciarirwo namo. Although kuhetukira undu uyu ni Ngai waheire Archbishop a revelation, na kuma hindi iyo ngicenjia ritwa na ndirikanaga Apostle Kimani akihoera ngicenjia ritwa riakwa ngibatithio. Na kuguo tondu ritwa riria ndabuatitwo ona ingigutarira andu aria othe metanagio na ritwa riria ndetitwo ti andu aingi mahunjagia na ti andu aingi makoragwo na muturire mwega. No kuma twamenya undu uyu gwiciria andu othe metagwo ritwa ria guka, gwiciria ndioi anga no mundu umwe tu utari muhonoku na no mundu umwe utari muhunjia. Ayo othe after understanding this na twarikia kuhoya no ngutarira wathi kwa haraka, no ngutarira wathi kuria kundu gwetagwo Mpeketoni, no ngutarira kundu gwetagwo kuria Githunguri, no utare andu othe metitwo ritwa riri. Aingi ni acenjie ritwa riao na Ngai akamatua ndungata ciake na Ngai akamamura thiini wa miturire yao. Kuguo nigetha tukinya handu haria twagirire gukinya ri ni twagirire kando na kurora magongona, kando na kurora kuria tumite, kando na kurora kuria uthiite, no nginya wetikire kurora ritwa, no nginya wetikire kwira Ngai atiriri haria ndakinya ri ni ngwenda gutuiria hinya na uhoti uria wi maritwa-ini makwa nigetha gukorwo na umithio na nigetha gukorwo na njira, nigetha gukorwo na umithio iguru ya maturire yitu. Tondu andu aingi manakorwo makiuria ciuria thiini wa miturire-ini yao ni atia ingika kana ni undu uriku utigarite ingika muturire-ini wakwa nigetha kugie na njira na kugie na anja thiini wa muturire-ini wakwa na gukorwo na uhotani. Na ngeria ciugo ici ni njui ni igukuhingura maitho ma kiroho na ni igukuhe utauku na umenyo wa kugukirwo niki ingika na ni makinya mariko ingika thiini wa muturire wakwa. Itanamba gukinya thiini wa the context of the word, gwenda kurora ciugo iria Ngai aragia. Na tungiamba kuingia na thiini wa Isaia 9 kurutia muhari wa 6 nginya 7 he maundu ingenda wambe utaukwo thiini wa Isaia 9. Urore maritwa Ngai gutire mundu angita atamuhete ritwa ona angikorwo ni mwana wa guciarwo tondu nioe ni kuri hinya thiini wa maritwa. Ngithoma Isaia 9 muhari wa 6 nginya wa 7 rauga atiriri nigukorwo ni tuciarirwo kana tukaheo kahi naguo wathani ukagia ciande-ini ciako na kogetagwo muheani kirira wa kugegania Murungu mwene hinya ithe wa andu wa tene na tene na munene wa thayu. Kuguo Jesu ataciaritwo Ngai akiria ciugo ici na agiciaria no rito muingi akiuga kana gaka gaciarwo ri ritwa riako ya Githungu yugaga gagetagwo Wonderful Counselor, Mighty God and Everlasting Father, the Prince of Peace. Na Biblia igakereria kauga atiriri muhari wa 7 naguo uhoro uria wa wathani wake ugaikara ukinenehaga ona thayu ri nduri hingo ukehera giti-ini kia uthamaki kia Daudi kana wehere uthamaki-ini wake niguo uikare wikindeire no kehanda wega o ta uria uture utiririrwo na cira na kihoto na uthingu gwatariu nginya tene na tene.
werutanirie we Jehova munene wa ita niguo werutaniria wa Jehova munene wa ita niguo gatuma maundu macio monekane. Kugo Ngai akiratha oro wa guciarwo kwa Jesu Kristo no Jesu ndaciario tari o mwana he maritwa maria aigirirwo na arike kuigirirwo ritwa ria mbere ni mweyanikirira wa magegania na Jesu agitaririo na akigirirwo Uhoti wa ritwa riake kamuiria ritwa riake Jesu riukite we he maritwa maria mothe etirwo nigetha kugie na nja nigetha gukona hinya nigetha gukona Uhoti. Mundu wa Ngai kwanja ithuĩ Agĩkũyũ kana ikamba nĩ twĩtanaga na maritwa kũringana na mahinda, kũringana na arĩa manakua kana kũringana na marĩa marĩ mbere itũ. Na warora maita maingĩ ũkoraga andũ acio maragerera maũndũ-inĩ mocio mũtuo. Ũroigua andũ mauga ũyũ ahana mũtuo na angĩkorwo ithe arĩ polygamous ũgakora mwana ũyũ nĩ aikarĩrwo nĩ roho wa polygamous. Mũciari akambia gũteta angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ mũnyui after maritwa maya kũnemwo after this name mwana ũyũ na ngererwo kanitha-inĩ atamũranio na rĩtwa rĩrĩ roho wa joy ũkambia kũmuma thutha. Angĩkorwo tata we ndahikaga, angĩkorwo cũ we ndahikaga, kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ ona arereirwo kanitha-inĩ ona arereirwo njĩra-inĩ cia Ngai agakora kwĩna ũritũ ũratũma mũtũrĩre wake ndũrakinyanĩra. Kũhoerwo nĩ ahoeirwo, kũhonoka nĩ ahonokete, kũrathĩrwo nĩ arathĩirwo, kũruta magongona nĩ arutĩirwo magongona mothe arenda. Lakini ona arutĩrwo magongona-inĩ macio mothe gũkarigwo nĩkĩ atahikaga, gũkarigwo nĩkĩ atarũgamaga, gũkarigwo nĩkĩ atehandaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na koguo he maũndũ tũngĩoya na harĩ andũ ndĩrenda tũcerere nĩgetha tuone andũ mariete nĩ Ngai no destiny yao nĩ ahithirwo nĩ tondũ wa maritwa. Na tiga macenjeirio maritwa, it was very hard for them kũgĩa destiny ciao kana gũkinya thĩinĩ wa destiny kana thĩinĩ wa assignment ĩrĩa Ngai witũ ameteire. Koguo mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũrenda kũhika, angĩkorwo nĩ ũrenda kũgacĩra, angĩkorwo nĩ ũrenda kũhunjia, angĩkorwo nĩ ũrenda gũkinyanĩra, nĩ kwagĩrĩire Ngai agũcenjia maritwa. Nĩ kwagĩrĩire wĩre Ngai kuma ũmũthĩ I work out about my name because I know there is power. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa maritwa, nĩ kũrĩ ũhoti ũkoragwo thĩinĩ wa maritwa marĩa twĩtaga. Na nĩkĩrona andũ aingĩ arĩa Ngai aneta kĩndũ kĩa mbere arutire nĩ gũcugurĩkĩra maritwa mao atanamba kũmehokera the ministry ĩrĩa arenda kũmehokera. Na tũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ngwenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria chapter 3, Genesis chapter 3 32 to 28. Nĩ ngwenda ũmũthĩ tũrore kiugo gĩkĩ na nĩgetha tũhote kũnyitana mũndũ wa Ngai. Kĩambĩrĩria 32 28 eke twambe tũrore kĩambĩrĩria 17, ke twambe tũrore kĩambĩrĩria 17 kũrutia mwari wa 15 and 16. Biblia yuga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ha ũhoro wa mũkaguo Sarai rĩ, ndũgũcoka kũmwĩta Sarai, rĩtwa rĩrĩa arĩtagwo nĩ Sara. Ona ningĩ rĩ, nĩ ngũmũrathima na ningĩ nĩ ngatũma agũciarĩre kahĩĩ. Ĩni nĩ ngũmũrathima na nĩ agatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, na thĩinĩ wake nĩ gũkoima athamaki na agũthamakĩra irĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu agĩkĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩtheka, akĩiyũria na ngoro atĩrĩ, githĩ mũndũ wa mĩaka 100 ahota kũgĩa mwana, na Sara nake nĩ wa mĩaka 90 rĩ, githĩ aciara? Na Ibrahimu agĩcoka akĩra Ngai atĩrĩ, na arĩkorwo Ishumaeli etĩkĩra maitho-inĩ maku. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, aca. Ndĩrenda gũgũcokia hinya no ũhoti ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo kana thĩinĩ wa rĩtwa. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Sarai,
na mundu wetwo Abraham ni mundu wari murathime na destiny yake ne Ngai wamwirite uma kuri andu anyu na nenga kurathima na nenga gutua ithe wa ruriri na kirio karathimo ugakurathima nenga mrathima na uri ugakuruma nenga muruma no ririkane atiriri ritwa Abraham retingeciara mwana wa kiraniro ritwa Sarai retingeciara mwana wa kwihokeka kana wa kirathimo na ndaretingetwika nyina wa nduriri nigetha Ngai ahingie ciĩranĩro ciake na nigetha kiugo kia Ngai gĩkinyanĩre gwĩ Sarai na kwĩ Ibrahimu. Kĩndũ kĩa mbere Ngai ekire nĩ gũcenjia rĩtwa rĩa Ibrahimu, akĩtiga kũmwĩta Abraham retingĩciara mwana wa kĩrathimo, Abraham retingĩtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ, Abraham retingĩtuĩka ithe wa ciĩranĩro. Koguo nigetha Ngai eke ũndũ wa magegania kana nigetha Ngai eke ũndũ wa ũhotani, kĩndũ kĩa mbere Ngai ekire nĩ kũmake sure nĩ acenjia rĩtwa. Na koguo kũrĩ andũ haha nĩ athingu na nĩega mũno na Ngai nĩamahingũrĩire njĩra, no he marĩtwa mataumagwo thutha nĩ kĩrathimo, he marĩtwa matarathimĩkaga ona ũngĩgeria kũmarathima marĩtwa macio nĩ marume. Na nĩkĩo ũrona andũ othe Ngai witũ anarathima, andũ othe Ngai anambararia, kĩndũ kĩa mbere Ngai ekire nĩ kũmacenjeria marĩtwa. Andũ a Ngai no ũkorwo ũkĩũria no wakũrũgire, no ũthiũrũke kũrĩ anabii othe maheni, no ũrutithio kandambra ciothe nĩ atungatĩri, lakini thĩna nĩ rĩtwa. Ta njĩra kwa Ibrahimu no wa mahinda maitũ, ta njĩra korwo Sarai no wa mahinda maitũ. Ngai nĩwe wokire akĩra Abraham, from today I will change your name. Na Ngai akĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ibrahimu akĩmwĩra kuma ũmũthĩ, tondũ ndĩrenda gũgũtua ithe wa rũrĩrĩ, ndĩrenda gũgũtua the father of the nation, I must change your name. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa marĩtwa. Abraham retingĩakuire the father of the nation, Sarai retingĩatuĩkire the mother of the nation, na retingĩaciarire mwana wa kĩrĩkanĩro. Na nĩo ndakwĩra nĩgetha Ngai agũcenjie, nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩe na waramano, nĩgetha gũkorwo na rũciũ rwaku, nĩgetha gũkorwo na destiny yaku, nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũcugurĩkĩra, my brother and my sister, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩna ti kũrĩa ũciarĩtwo, thĩna nĩ rĩtwa, thĩna ti gũthoma ũtathomete, thĩna nĩ rĩtwa. No mũthĩ nĩ tũkũrora nginya he marĩtwa ũngĩtwo ũbuatwo nĩ spirit of rejection from there. Kwe 17 type of rejection, although nĩ ngũgeria kũhutia maũndũ maigana ũna nĩgetha mũthenya wa mũthĩ andũ a Ngai tũhote kũmenya na gũtaũkwo na kũgĩa na ũguũkĩrio wa Roho Mũtheru nĩgetha tũmenye tũgwĩka atĩa. Ibrahimu nĩ aciarwo na nĩ kwarutwo the word of prophecy, na Ngai nĩamwĩra nĩ ngamũtua ithe wa rũrĩrĩ, lakini rĩtwa nĩ rĩa mũbitĩrĩ, rĩtwa rĩake rĩtingĩkua kĩrathimo gĩa ithe wa rũrĩrĩ. Rĩtwa rĩake nĩ njũĩ kũrĩ andũ marauga this is our Old Testament, lakini to the New Testament Ngai nĩarera Petro ndigũgwĩta Kefas rĩngĩ, I'll call you Petro, na juu ya wewe Petero nitajenga kanisa. Rĩtwa Kefa rĩtingĩakĩkire kanitha, na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ nĩ ndagũcenjia rĩtwa, atĩ nĩgetha ngũtigĩre kanitha, na akiuga rĩtwa rĩrĩ nĩngwaka kanitha wakwa na marango ya kuzimu haitaweza kuitikiza. Koguo ona New Testament Petro oko ndangĩacenjeirio rĩtwa, gũtirĩ kanitha ũngĩakĩkire igũrũ rĩa Petro. He marĩtwa matangĩkuwa ministry, he marĩtwa unless you change your name. Ti ũrĩcenji physical, rĩakwa ndacenji nginya physical, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga Ngai njenjeria rĩtwa, na nĩngũkuonia ũrĩa Ngai acenjagĩria andũ rĩtwa, tondũ thĩna mũingĩ witũ nĩ marĩtwa, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkarigwo kũmenya tũgwĩka atĩa. No mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra Ngai witũ marokoe rĩtwa rĩerũ. It is my prayer today that may God give you a new name. Rĩtwa Abraham ona angĩkorwo nĩ Ngai ũmwarĩirie, ona angĩkorwo maragia na God face to face, ona angĩkorwo ũngĩra marĩtwa mothe metagwo andũ tene, okorwo nĩ rĩtwa Musa riugaga mwendwa nĩ Ngai, mũndũ wendetwo nĩ Ngai, na nĩ tũkũrora marĩtwa mothe,
Ngai akira Ibrahimu after miaka igana rimwe, retwa ria mutumia waku retigwetwo Sarai ringi, tondu Sarai retingiciara muhonokania. Sarai retingituika nyina wa nduriri. Sarai retingikwae prosperity, retingikwae miaramano, retingikwae ohotani thiini wa muturire waku. No wega korwa retwa mundu wa Ngai no wega korwa garetwa heretwo no ngegeri korwa ringiriria kuhika retingihika, heretwo no ngegeria ona wageria pio we umiriri tondu imonoku waringwo twana toto muthuri akaumiria kwanja no huraga muci na kora andu anyu nio makomagiriria magakwira haiyai wana mutuo ona shoguo ri ogu no gwekirwo ona tataguo ri ogu niguo ahana. Na nikiondoka kumuthenya wa muthi tukirikia mahoya ma 21 day of prayer and fasting, Ngai yake njira thina wa andu aria wina kanitha-ini na thina wa kwanyu na thina wa andu aria uhunjagiria, it is because of the names. Kuhoya ni muhoyete, kurathirwo ni murathirwo, maundu mothe ni mwikirwo, but life never change. Na nikio Ngai erire Abraham, from today I will change your name, negucenjia ritwa riaku, negugarura ritwa ria mutumia waku, nigetha ngucenjerie ngwehererie giconoko. Nĩ kũrĩ marĩtwa ma gĩconoko, nĩ kũrĩ marĩtwa ma maithori, nĩ kũrĩ marĩtwa ma ruo, nĩ kũrĩ marĩtwa ma kĩeha. Ingĩra haha Mũrang'a ũingĩra kuma Kangari ũigua marĩtwa me kũu Mathoni, ingĩra nginya kũ, ingĩra nginya na haha Gatũndũ, wathiĩ ũthiĩte Mũtomo, ũthiĩ ũthiĩte kũndũ kũhetwo Ndũ, ũkaumĩra nginya kũndũ gwĩtagwo Ituramĩro. Yani marĩtwa maretanio na that area. Uthika wa Ngware he karitwa tangenda gutamuka, uthie kuria Nyeri he maritwa methoni ona ndungiranira itora rianyu uria retagwo, tondu andu acio tene tondu matioe Ngai ni moi hinya wa maritwa, ni moi uhotani wa maritwa, na riu marekagiriria that spirit to operate in that area. Na koguo Ngai akirora Ibrahimu akimenya uyu ndangigia mwana wa kiraniro ne tondu wa ritwa. Andu a Ngai ndienda kumwira ciugo ici nigetha kugie na uhoti wa Ngai, nigetha kugie na anja, tondu andu aingi ni maririte. Andu a Ngai ndinoka kumwira maundu mangi. Thie gatura ka kiria uthi gatura kana mbere ya Ruiru getagwo Kiambururu, ukora athuri mokera rucini no kurura. I was there twice. Ugakora athuri matikara meci, gutire mutumia ina muturire stable, tondu athuri yani roho wa Mbururu we gatura kau. Ngai akira Ibrahimu from today, tondu ndona no wagutha miaka igana. Imagine gota miaka igana mundu wa Ngai, miaka yothe na mundu mararia na Ngai, mundu maracera na Ngai, mundu ni arumirwo ni Ngai, mundu uyu ni mararaniria na Ngai na ni murata wa Ngai. No aikarirwo miaka igana rimwe ni ritwa Ngai niguo amwirire ritwa riaku Abraham ritingiciara mwana wa irigathathi wa kiraniro. Koguo ni kuri maritwa matangiciara ciraniro cia Ngai unless were Ngai God change my name, were Ngai akugarurire ritwa, were Ngai agucenjerie ritwa, were Ngai mwathani umuthi gutira makania uria ndetanirio nake, uria twe ritwa riria ndetitwo ri ucio ndari nyina na ndari ithe maciario mari atatu, o mundu akiita ritwa riake. Na niĩ nĩ cũcũ wandeithirie ngĩrora my cousin othe metagwo ritwa riakwa, othe maragera gacĩra kamwe, othe maraina pattern imwe, othe maraina mwomboko omwe. Ngĩmenya haha ngĩkora cũcũ, ngĩmũri cũcũ gukari ani cũcũ nĩ andeithirie mũno although nĩ akuire, but she was a woman of God. Akĩnjiona ritwa rĩu mwĩtagwo Tirio, ritwa rĩo matiwe maritwa mao nĩ gwĩkora mekorire, guka guothe atatu nĩ gwĩkora mekorire megũkũ thĩ, na makĩĩta maritwa ũrĩa mũndũ erenda. No othe gũtirĩ mũndũ eĩtaga ritwa na ithe, tondũ ona matiũĩ ithe. Na nĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai akĩrora Ibrahimu akĩona mũndũ ũyũ mĩaka igana nĩ yathira, ndarĩ mwana wa kĩĩranĩro, nĩ andungataga Ngai, nĩ araigua tha nĩ tondũ wa andũ ake. Ngai ena ruo, roho wa mutheru ena maithori nĩ tondũ wa andũ ake. Andũ mateire miaka 40, miaka 70, miaka 60, matire maika, matire maikania, matire na rũciũ rwao. Angĩ nĩ maikanirie, matire ciana.
angĩ nĩ mathire nja wa bũrũri matiĩteithagia kĩrĩa menyitirĩra hatirĩ kĩndũ kĩranyita moko mao. Thĩna ti kũrogwo, thĩna nĩ maithori na nĩ rĩtwa na no nginya mũndũ wa Ngai wĩre God change my name, njenjeria rĩtwa. Aciari a tene matiataũkĩtwo ta rĩu nĩ tũigua ciana igĩtwo blessing, nĩ igua igĩtwo patient, nĩ igua igĩtwo marĩtwa mothe. No rĩu ithuĩ twetanaga marĩtwa ũkĩmenya cũcũ wanyu nĩ mũrogi wa kagogo no ũkamwĩta Elisifa, ũkamwĩta marĩtwa macio mothe. Haha nĩo ndoka gũkwĩra Ngai akĩrora Ibrahimu after 100 years akĩmenya mũndũ ũyũ agũkua atarĩ mwana. Rĩtwa rĩkĩhingĩrĩria kĩrathimo nginya atwathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 7:15 na 16. Ngai no akinyia akĩmwĩra our blesser atĩ nĩ ngamũrathima. Rĩtwa rĩacenjio nĩguo mũndũ wetwo Sara amũkĩrire mbegũ ya kĩrathimo. Koguo kũrĩ andũ marathimagwo na Ngai nĩarĩtie ũhoro wa irathimo ciao, lakini irathimo ciao itirakinyanĩra. Na nĩ ongereria Ibrahimu, I will change your name. You never be called Abraham, you be called Abraham. And Sarai, you be called Sarah. A Sarah will be known as mother of nation. Ati nĩ ngamũrathima. Rĩtwa Sarai, hinya no hoti ũrĩa warĩtwa Sarai rĩtingĩahotire gũkua mwana wa kĩrathimo. Rĩtiarĩ no hoti wa gũkua hinya wa mwana wa kĩĩranĩro. Na nĩkĩo Ngai arauga ningĩ Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ, hau wa mũkaguo Sarai ndagũcoka kũmwĩta Sarai, rĩtwa rĩrĩa arĩtagwo nĩ Sara. Onake rĩ nĩ ngũmũrathima nĩgetha arathimwo. Na tũngĩcoka chapter 17 nĩgetha andũ manyite wega, ũngĩthoma chapter 17 from verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Abrahamu akorirwo arĩ wa mĩaka 99 Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya tũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩka mũkinyanĩru, na niĩ nĩngũgwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea. Nake Abrahamu akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ kuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Abrahamu, ũrĩtagwo Ibrahimu, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, ona ndũme thĩinĩ waku kume athamaki, na nĩ ngatũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gitũ nawe. O nĩ Ngai ũrera Ibrahimu akĩmwĩra ndũgacoka gwĩtwo Abraham, nĩ tondũ nĩ ndĩenda kũhingia kĩrĩkanĩro. Rĩtwa Abraham rĩtingĩanyitanire na kĩrĩra kĩa Ngai. Ũririkane Abraham tene atũraga endagia ngai cia ithe cia mĩhianano. Aikio Ngai aramwĩra kuma ũmũthĩ ndĩenda kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro nawe, nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. No gĩtũmi kĩrĩa gĩgũgũtua ithe wa rũrĩrĩ nĩ kĩmwe tu, only to change your name. No nginya njenjie rĩtwa rĩaku, no nginya ngarũre rĩtwa rĩaku. Mũndũ wa Ngai ndoka gũkuoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arogũcenjeria rwĩmbo, arogũcenjeria rĩtwa, akwehereria rĩtwa rĩa maithori, rĩtwa rĩa kĩeha, rĩtwa rĩa kũmeneka. Ũrĩa cũguo arĩ ndauga ndũgũtuĩka ũguo rĩngĩ, ũrĩa tataguo arĩ ndũgũtuĩka ũguo rĩngĩ, ũrĩa gukaguo arĩ nĩ twarengarũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ezekiel chapter 16 from verse 2, Ngai akauga thoguo arĩ Mũamori, maitũguo arĩ Mũhivi, nawe ndwatinirio rũrĩra, na kuoguo kũmeneka na kũnyararĩka gũkĩingĩra thĩinĩ waku. Biblia ya Gĩthũngũ you are rejected, ulichukiwa, nafsi yako ilichukiwa ile siku ulizaliwa. Na ũmũthĩ twenda kũregana na spirit of rejection, na roho wa ndiro, na roho wa delay, na stagnation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We must separate ourselves from these names in the mighty name of Jesus. And I decree and I declare in the mighty name of Jesus, rĩtwa rĩrĩ wa rũgũrũ rĩtirĩ na hinya igũrũ rĩaku, rĩtwa rĩrĩ wa ithiengeni rĩtirĩ na hinya igũrũ rĩaku, rĩtwa rĩrĩ wa rĩndĩ rĩtirĩ na hinya igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩrĩ mũriũki, we ndũrĩ wa gũcokio na ndũrĩ macokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ no nginya tũcenjie marĩtwa.
Omothe no nginya tuge apana, sheigana ne sheigana. Totikoherithika ringi, totikorera ringi, totigoshakaya ringi, totigoshamba ringi, totikorera ringi. Today thiini wa ritwa ria Ngai themorio na Roho Mutheru no nginya tucenjerio maritwa maitu toria Ngai aturaga muoyo. Andu angi ona tikwendeka menda ongira mundu uretwo okay, maritwa maya mahindaga the destiny. Twarora ritwa taria Jacob ritwa riake riauga mwegwatiri kia hinya, na nituko tatika tuthome kiugo giki thiini wa ibuku ria Genesis 32:28. Genesis 32:28. Nyenda kuhuja maundu mothe kiugo-ini, ndienda kuruta imagination, tondu imagination ni ukongerwo matuhuhu niguo Biblia yugaga. Kugo nyenda guthomera kiugo nigetha unyite uria ndiamini. Genesis 32:28 irauga ninge ugikinya atiri ndio arumagwo mwanari umwe akiuga atiri he wetwereire njira ya kuma ni undu ki, tondu ucio agituo Perezu, na thutha wa uguo muru wa nyina onake akiuma, owe ucio wari na uthio wa rangi wa gakaraku guoko agigitwo Sera. Ndendo nyite ciugo icio na hinya wacio no hoti wacio, na nĩ Ngai akinyaga handu agatua matua magucenjeria ritwa. Uyu nĩ mundu etagwo Jacob, na nĩ Ngai augire ritwa Jacob niĩ ndingĩtanio na ritwa riu nginya ndĩrĩcenjie. No ngĩthoma rĩrĩ thĩinĩ wa in the valley of Jabbok, hau nĩho Jacob acenjeirio ritwa, akĩgiginya na mũraika the whole night. Ngai akĩũria Jacob atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? We ũgigianĩte na andũ na ũkagiginyana na Ngai na ũgatoria. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ekethome mwari wa 28. Gucini twathoma hau haria rauga ninge agwĩkĩra atĩrĩ atĩ hĩndĩ arũmagwo mwana ũmwe akiuma guoko, nake mũciarithania akĩoya uthi wa rangi wa gakaraku akĩwoherera guoko gwake, akiuga atĩrĩ ũyũ nĩwe waima mbere. Na wĩkinya atĩrĩ atĩ acokia guoko-rĩ, mũrũ wa nyina akiuma nake mũciarithania akiuga atĩrĩ wĩtwĩrĩire o njĩra ya kuma nĩ ũndũ kĩ, tondu ucio agĩtĩo Perezu. Okay, konyima na time nĩngia mũthomithia ũhoro wa ritwa Perezu tondu nĩrĩo rĩatuĩkire Jacob haha nĩho ahĩtie mũrũ wa nyina kumenda, tondu Esau nĩwe waumire mbere akĩoka rũrigi owo, nake Jacob akĩmũovatĩkĩra enda. Macio nĩ mathabu ma Ngai, tondu atumia no mangĩtũtarĩria na Ngai ũrĩa kũngĩthi mathabu macio. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũciarithania akĩmwĩta rĩtwa Perezu, na nĩngũkuonia ũhoti wa rĩtwa unless you work out for your name. Kwĩ maũndũ mangĩhinda your destiny. Rĩtwa nĩrĩkuaga ũhoti. Rĩtwa no get just a name, but marĩtwa is not just a name. They have power, they have to control. Rĩkĩiwa mũndũ akiuga mbarĩ ĩyo nĩ ya ng'ania. Mbarĩ ya ng'ania matihutagio. Mbarĩ ya ng'ania nĩ arogi, mbarĩ ya ng'ania nĩ ethaga, mbarĩ ya ng'ania mekagwo na tondu wa rĩtwa tu rĩagwetwo, tondu rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya wa gũkua maũndũ. Na nĩ wega tanjũrĩria mũrata ũcio mwĩnake hau ũmũrie atuĩtwo rĩtwa rĩao, na arore ũcio atuĩtwo wega mũtũrĩre wake na mũikarĩre wake, kana nĩ ahikire kana ndahikire, kana wa mũthuri ũmwe kana wa athuri aingĩ, kana wa mũtumia ũmwe, tondu no nginya wambe o address o identify ucoke o underline useme rĩtwa rĩrĩ rĩhikagia nĩ polygamous, rĩtwa rĩrĩ rĩtihikaga, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnyuaga, rĩtwa rĩrĩ kuma uge apana. From today I declare and I declare that my life will never be the same again. I declare and I declare that my life haitakuwa hivi tena unless you decide to change your name. Rĩtwa Abraham rĩtingĩakuire gũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ, rĩtwa Sarai rĩtingĩatuĩkire nyina wa ndũrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na no wagĩrĩire kwĩra Ngai, Mwathani ndeithia gũtaũkĩrwo na kũmenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa marĩtwa,
no hoti uria ukoragwo thiini wa maritwa nigetha tugie na utauku wa kiugo kia Ngai thiini wa miturire itu. Ungithoma thiini wa Samueli wa mbere 4 kurikia mweri wa 21, Samueli wa mbere 4 kurikia mweri wa 21 nikio kiugo enda guthoma nawe. Samueli wa mbere 4:21 irauga atiriri oni hodi ekenyambie twendi na riria aikarite ta egukuari atumia aria marungie hariwe makimwira atiri tiga gwitirira ni tondu ni uguciara kahi no riri ndaigana gucokia undu kana kurumbuia uhoro ucio. Nake agetua kana kau ikabodu akiuga atiri unene ukwehera woima Israeli nigukorwo ithanduku ria Ngai ni ria tawo ona ninge ni undu wa ici ciarawe ona muthuriwe agikiuga atiri unene ukwehera woima Israeli ni undu wa ithanduku ria Ngai ni ria tawo. Oyo ni mwana wa ciarwo ni ciana cia mundu gwitwo Eli no ageuka gutwikana onero ni aciara kai ndagetire ritwa agetire Ikabod ne kuga atiriri the glory have departed from Israel. Heri to geto rierie glory. Dirikanaga one day one politician in our nation muthenya umwe mundu mwe wa mohoro agithi kumuria kiuria amurie what is your name akimwira my name is whatever and whatever akirwa your name how imekubitire. Imagine that is a politician ogatiriri retwa riaku ne riakubitire oyo ni mwana wa sheo eto Ikabodi retwa peke yake riamini there is no glory. And I wish you can do a Bible study and understand when the glory of God iliondoka kwa Israeli. Alikao ukiona gutie mwana wetagwo Ikabodi nginya muthenya wa umuthi tongethi thiini wa kiambiriria mundu gwitwo Lesho Ngai akihinga nda yake. Riria hingire nda yake Biblia yugaga and God remembered Rachel. Aririkana Resho akirigithatha agithi kugia mwana ndaigana gucokia ngatho amwitire Joseph ni kuga nipe kegine retwa Joseph riuga nipe kegine nengoka kumuthomithia hindi ingi uhoro wa maritwa no muthereke gwete tu o Jacob. Ikabod ni kuga the glory have departed. Sarai ni kuga ati ndangekuwa riri na Ibrahimu ndangekuwa tuika ithe wa Abraham, lakini Joseph ni kuga ati riri nipe kegine hekange. Biblia yuga Resho ohokire agita kana gake Joseph ni kuga ati riri hekange arike kumwe kana kangiri. Biblia yuga ati riri ndaigana gucokia ngatho agigeta Joseph o hindeo agiconceive ri akigia ndenge agithi kugia mwana ri. Biblia yugaga akinyitwo ni ruo rwa kugia mwana agithi kugia mwana ri mundu etagwo the midwife kana metagwo atia aya atumia taithagia atumia kugia ciana acio metaithagia atumia kugia ciana makimwira Lesho Ngai ni akoe kana kange kuringana na Joseph no. Biblia yuga atiriri o hindeo akienda gutwikana ri agita mwana uyu aciara akimwita Benoni yuga atiriri a man of sorrow, a man of pain, mwana wa ruo, mwana wa maithori thiini wa muturire wake. Na Resho agikua ni agia kana kange no ndaragakenerera ni tondu wari tondu kuga ni tekegine agicoka akigia mwana akimwita Benoni na agikua. No ngirora ithe agioka Jakubu ahanyukite akirora mutumia yake akwita hau akimuria eta mwana ate akiro eta mwana Benoni mundu uyo Ngai akiuga aca akimucenjia ritwa akimwita Benjamin. No ni gwenda urore ona mucenjetie ritwa akamwita Benjamin. Biblia yugaga rohere ruothe rwa Benjamin ruoragirwo na ruhiu ni mbari ya Israeli muthenya umwe barigici. Kwaja Biblia ihutherete kiugo kiuru muno. Biblia ihutherete kiugo kiritu. Biblia ihutherete kiugo githoni. Biblia ihutherete kiugo kia njaga
kana kiugo tutahuthagira muno tondu yugite atiriri ruciaro rwakwa rwa Benjamin ruhanite ciirude. Okay, ndiye ciirude ni kumini atia no Biblia ikauga atiriri ruciaro rwakwa rwa Benjamin ruhanite ciirude magate ruthirekeire ta ndogo. Kuguo kwende gukinyaga ruciaro rwa Benjamin ona rucenjeirio ritwa rwathirekeire ta ndogo ruragirwo ni mbari ya Israeli. Makuire naruo tondu Benjamin monire muhunjia ararĩrĩa kũu kwao, magĩkora mũthuri ũcio makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrutĩre mũhunjia ũcio na nja twĩkenie nake kĩmwĩrĩ. Nake mũndũ ũcio akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩka gĩko kĩu gĩa thoni ya kwamba ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Makiuga nĩwe marenda makĩgũthagũthaga mĩrango. Biblia yuga mwene nyũmba akĩmera atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Ngai ĩna mũtumia na ni ndĩna andũ ingĩkũnengera mwĩhie nao. No makiuga tũtirenda mũtumia, tũrenda mũndũrũme. No Biblia yuga mwene nyũmba akĩnyita mũtumia ũcio wa mũtungatĩri akĩmũikia na nja, akĩrĩpwo the whole night nĩ a Benjamin nginya agĩkua rũcinĩ. Israeli moke makĩũria atĩrĩrĩ, no wĩkire gĩko gĩkĩ gũgĩtuĩka nĩ a Benjamin? Ndungata ya Ngai ĩkĩoya mũtumia wake akĩmũtinangia cienyo 12 agĩciga mĩrango-inĩ ya Israeli. Akĩũria Israeli moke makĩũria atĩrĩrĩ, no wĩkire ũũ gũgĩtuĩka nĩ a Benjamin? Ngai akĩra Israeli 11 tribe mathi makarwe na family ya Benjamin mamenine. Na nĩkĩo Biblia irauga mahana ciĩrũnde mathiĩrĩkĩire ta ndogo. Nĩguo Biblia irauga. Na nĩ ndakwĩra rĩtwa Benoni, it is a man of sorrow. Ndiye na time nene ya guthoma, lakini tũngĩingĩra thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 4 from verse 7. Kegũthomere 2 Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, nĩgetha ũmenye hinya wa ciugo no hoti wa Maritwa, no hoti wa Maritwa, nĩgetha mũndũ wa Ngai rĩu ũtige kwĩyũria no wakorogire. Wambe ũtige kũmena Ngai, wambe ũtige narĩ gũthiũrũrũka kwa nabii maheni magĩkũhenagia magĩkwĩraga ũũ. Nĩ wega kwĩra Ngai, change my name, ĩra Ngai agũcenjerie rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ. And I release a grace ya transformation ya gũcenjerio rĩtwa rĩaku, mũtũrĩre waku ũcenjie, mawĩra maku macenjie, wendo wana cũcũ wanyu ugo ũmũthĩ nĩ ndarega kwana cũcũ witũ. Rora kiugo gĩ thĩinĩ wa Samueli, Biblia yuga atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na mwĩhĩtwa mbere ya Israeli. Samueli akĩhĩtithia ciana cia Israeli akĩmwĩra, ndamwĩhĩtithia na magongona, ndamwĩhĩtithia na marĩtwa, ndamwĩhĩtithia na mahinya. Twathiĩ mbara-inĩ gũtikae mũndũ ũkũrĩa. Na magĩthiĩ mbara-inĩ, ngenagio nĩ mũndũ gwĩtwo etawate Jonathan ndarĩ hamwe, andũ makĩhĩtirio. Agĩthiĩ akĩona ũihũrĩte kũndũ guothe akĩrĩa. Andũ othe makĩmwĩra, we ndũrĩ witũ na no nginya ũkue nĩ tondũ mũthamaki nĩ agũtwĩhĩtithĩtie. Akiuga, no, I was not there. Niĩ ndiarĩ ho makĩrĩkanĩra na Ngai icio, ndiarĩ ho makĩrĩkanĩra na mĩthingi ĩyo. Ĩra Ngai ũmũthĩ, Mwathani njenjeria rĩtwa, mwĩre ta Jakubu, Ngai njehereria rĩtwa rĩa maithori, oe rĩtwa Israeli, onjete mũrathime. Ngai mũrathimi, njenjeria rĩtwa, ngarũrĩra mũtũrĩre, cenjia mũtũrĩre wa ciana ciakwa. Kumbe ciana irarega kũigua gĩthomo nĩ tondũ wa rĩtwa. Reke twambe tũthome maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 4 kũrutia mweri wa 7. Na nĩho ndĩrenda gũthoma. Nĩ wa mbere, sorry, maũndũ ma matukũ ma tene 4 kũrutia mweri wa 7. Wa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4 ndĩrenda kũrutia mweri wa 7 nĩgetha tũnyitane. Biblia irauga atĩrĩ, kana rutie mweri wa 9, kerutie mweri wa 9 andũ a Ngai. Irauga atĩrĩrĩ, nake Jabesu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe, nake nyina amũtuire Jabesu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabesu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, he narĩ korwo wa ndathima o kũndathima na ũneneherie mĩhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe nani, na ũngitĩre na ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ta ũrĩa ahoete. Andũ a Ngai ũngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, mamu wa Jabesu nĩ ũgũthoma rũgano rwake ruothe. No rĩrĩ,
Biblia Jabez was more honorable than his brother. Ati ari muteku kuri brother ciake, ari muteku kuri andwao. No one muteku aikara muturire wa giconoko, aikara muturire wa ruo, aikara muturire wa maithori, aikara muturire wa kieha, aturite ekonotete na ndari murathime. You can have a big name but you are not blessed. You can be a honorable, no ukoe mheshimiwa, but retwa riaku na ndikuga ta muratonge wa barothi wetagwo before wa kori. No ukona retwa inene, no ukona igweta, no retwa riage gukua oti ucio. Jabez was more honorable than his brother. Na mamuao akimweta Jabez tondu akiuga no waruo. Mwanake akiambia gutura muturire wa ruo, akiambia gutura muturire wa kieha, akiambia gutura muturire wa maithori, akiambia gutura muturire wa kieha na kugirika na gushaya thiini wa muturire wake. Remember this man, Biblia, he was more honorable than his brother. Waberirikane, Jabez was more honorable than his brother. Kugo no via America, no retore kwire, no waukire retore nirikiraga haha, retore kwire haha tutikiraga, haha tutithiaga na mbere. We igana guko Nyeri, igana guko Kiambu, ukore maritwa ma urathoni nginya ndungiuga kwanyu niku, nginya wetanagia na itura inene gwitu ni Nyeri, tondu gatura kanyu uria getagwo ni gatura ga urathoni. Urera andu haha mandike maritwa, urera andu haha mandike tutura twa uria twitagwo, and you need to refuse. Nie kodia cenjirire to mundu wa Ngai, kodia korire Archbishop Harrison, kodia kori Apostle Kimathi, ndimere from today ndenda gucenjia ritwa riri. Na nikio ndingi makoa jetagwo Anton Davis, uigwa andu aingi a ministry makejeta Anton Davis, ugwa ona ndi andikite Facebook. Those are my names. Maritwa macio nimo maritwa ndathire nginya kwiruya tondu ndamenyire tondu ni ndenda kuhunjia na ritwa riri tingihunjia na ritwa rihe handu ritangikinya ngimwira Ngai na rikorwo Ngai wa ndathima ko ndathima. Uguo niguo Jabez werire Ngai. Biblia thetiga ngucokere kiugo giki nake Jabez agiteka muno gukira aria ithe, nake nyina amutuire Jabez akiuga atiri ndaguciarire na ruo runene. Na Jabez agikaira Ngai wa iguru akiuga atiri he na rikorwo wa ndathima ko ndathima na uneneherie mihaka wa bururi wakwa na guoko gwaku guikare hamwe nani na ungitire uru nigetha ndikagwatwo ni kiha. Nake Ngai agitikira kumuhe o uria ahoete. Ndenda gukwira he children home, yeah, children home. Ungithi Facebook ine yakwa ngihoera ciana ya children home, ndathi kugweta maritwa I separate you na jina nimuonie kana ke hau uria kegaragariri twana tu tugike mataya tukiuga no, tukiuga ithuĩ tũrĩ akũrũ ta nguru na nĩ kana kanini karauga nĩ akũrũ ta nguru. No rĩrĩ twagweta rĩtwa kuna Rehab, he Rehab thiaga na hana nĩho tũtwaraga andũ na nĩ thiaga kuhoera Rehab ĩyo, nĩ thiaga kuona andũ kũu ya mũrata witũ mwega muno Rehab honoku. Rehab ukora nginya Ithiramu andu othe me kũu no nĩ makona ihinda rĩega, na hĩndĩ ĩyo twathire kũu ngĩmahunjĩria kiugo nigetha na ngĩmahunjĩria nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyue njohi, nĩkĩ gĩtũmaga andũ matharie, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya. Ndamahunjĩria ũguo rĩ, he mũndũ ũraumire kũu Rehab na arangora nginya kanitha-inĩ gwitũ aranjia mũndũ wa Ngai ndikanyua rĩngĩ na ndikaga na rĩngĩ tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya thĩna nĩ rĩtwa, thĩna nĩ rĩtwa. Na nikio na Sunday gwitũ kanitha-inĩ rũcinĩ tugakorwo tukidedicate ciana ciothe, na second service tugakorwo tukirathima all the firstborns and the children, either we wa kũhikwo nawe, either we wa gũciarwo. Sunday second service kuma thaa 4:30 nginya thaa 7 tugakorwo tukiaria kirathimo na tukirathima all the firstborn. Tondu twaga gwika ũũ tũgũtũra tũrumaga ciana, tũgũtũra tugana kũnyua, tũgũtũra tukiuga matirĩ rũciũ rwao, tũgũtũra tũmarumithanagia na tũmatigĩre irumi, but mahĩtia nĩ rĩtwa na nĩ ithuĩ twamaciarire. Na nĩ ũĩ kabisa andũ arĩa othe metagwo rĩtwa fulani matirikanagia kwanyu, andũ arĩa othe metagwo fulani
ya kwamba wira wao ni kamunyweso manyuao tuko na muthenya ona angehonoka agwa kanitha gacuba gakauma tondu ni ritwa rikuite mahinya maya, ni ritwa rikuite mohoti maya, ni ritwa rikuanite ciiraniro ici andu a Ngai, tondu maundu mangi ni maithiku. Ibrahimu koroni oi ndangiateire miaka igana rimwe, Jakubu koroni oi ndangiateire miaka iyo yothe. Mundu wetagwo Joseph mundu wetwo Jabesu akimenya hau niguo erire Ngai, Mwathani njenjeria ritwa na uhe gitumi gia gukenera muturire. Jakubu ena murathime aturire na kia. Jakubu anena indo nyingi, onena achumi eri aturite na kia, onena ngari nyingi aturite na kia. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa matikomũgiria kũgĩa indo no ndũgakenerera. Nĩ kũrĩ marĩtwa mabuatagwo nĩ mũrimũ wa cukari. Nĩ kũrĩ marĩtwa mabuatagwo nĩ kansa. Atĩ family ya ng'ania makuaga na kansa, family ya ng'ania makuaga na diabetes, family ya ng'ania matũraga na thĩna na maithori. Na nĩ ndakwa ngũkwĩra mũndũ wa Ngai, twĩ mĩtambo-inĩ ĩno cenjia nginya rĩtwa rĩa family yanyu. Kwĩ kairĩtu kandurire mũno haha kĩa ndege, kairĩtu kanini karĩ mũrata wakwa gakuire nĩ kansa. Kairĩtu ka mĩaka ndiĩ kana 13 kĩndũ 11 12 13 hapo gakuire nĩ tondũ wa kansa. Twathi mũciĩ ũcio rĩ ainũ twathire pastor mwa gwitũ kanitha-inĩ, mũraigua nginya thauti ikĩmwarĩria. Na rĩu ndwĩra family ĩno atĩrĩrĩ, there is a voices speaking upon this family. No twatwĩria rĩ guka wao akuire nĩ kansa, fulani akuire nĩ kansa, tata wao ena kansa. Nĩ wega kuga ũmũthĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ twarega kansa, rĩtwa rĩrĩ nĩ twarega thĩinĩ wa family itũ, thĩinĩ wa nyũmba itũ. Ũmũthĩ no nginya Ngai atũcenjerie marĩtwa, ũmũthĩ no nginya Ngai akũgarũrie rĩtwa. Gũtiramakania andũ magũcambĩtie nginya, gũtiramakania andũ marĩtie ũhoro waku nginya, gũtiramakania family yanyu yarĩtio nginya. But today thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no ti rĩtwa rĩa mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩrĩa rĩkĩrĩte mahinya mothe, rĩrĩa twagweta ikuũ ciothe nĩ gũthira ithiraga, rĩrĩa tũgwetaga irumi ciothe igathira. Ũguo nĩguo tũraria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega ciana citũ itikũrĩra, ciana citũ itikũherithĩka, ciana citũ itigũcamba, ciana citũ itigũikara na ruo rĩngĩ. We must change this name thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yuaye ndio mũtoaini atindanĩrĩire ha nĩo Jabesu. And I'm raising a generation of Jabez. I'm raising a generation that will understand the time and the season. Maugere twarega na kuma ũmũthĩ, we must change this family, we must change our name. Rĩrĩ rĩtwa rĩtikũbuatwo nĩ diabetes, rĩrĩ rĩtwa rĩtirĩng'orotaga, rĩtwa rĩrĩ no nginya tũrĩgarũre tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ andũ aingĩ mũno marĩrĩte, nĩ andũ aingĩ mũno macambĩte, nĩ andũ aingĩ matete mbeca ciao, nĩ andũ aingĩ matete indo ciao, nĩ andũ aingĩ magirĩkĩte nĩ tondũ wa rĩtwa. No ũmũthĩ nĩ ithuĩ thaithana kwa ngoro yakwa Ngai atũcenjerie marĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega kumĩra otakoro ya marĩtwa maya, nĩ twarega kumĩra otakoro ya mania atĩ gũtirĩ mũndũ ũikara na mũtumia, gũtirĩ ũikara na mũthuri, gũtirĩ ũikara na ngari, gũtirĩ ũikara na thayũ. Nĩ twarega mĩrimũ, nĩ twarega maithori, nĩ twarega kĩeha, nĩ twarega gĩcambio, nĩ twarega gĩconoko, nĩ twarega ruo ruothe rũrĩa rumaga marĩtwa maitũ. Arĩa maugire rĩtwa rĩrĩ tingĩrika. We must become a breaker in our time, we must become a breaker in our season. No nginya to break this record, we must break this in the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa ithuĩ tũtirĩhika tũrĩ atumia a kerĩ, aca. We refuse this in the name of Jesus. Netwarega. We must become a breaker. And I release the grace of God to become a breaker. You break those demons. You break those covenants. And we decree today, they know what rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ wanyu ona ũmwe ũgũikare one rĩtwa rĩngĩ. Gũtirĩ mwana wanyu ũgũikare one rĩtwa rĩngĩ. Nĩtwarega rĩtwa rĩrĩ. We are raising the Jabez spirit ĩrĩa yoe kũndirwo na marĩtwa. Jabez akiuga ciaigana nĩ ciaigana.
Na hivyo mothe toga ciaigana nĩ ciaigana. Mothe toga ciaigana nĩ ciaigana. Gũtira makania. Jabez akiuga na arikorwo Ngai wa ndathima ũkũndathima na ũnjaramirie mĩhaka ya bũrũri wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcoke ũnjehererie kĩeha na maithori. Na ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, it is your time, it is your season. Ũrutĩte wĩira ũkathiĩ makanitha ũkaigĩrwo moko, ũthiĩte deliverance nginya kuo ũmunyũke njuĩrĩ mũtwe nĩ kũigĩrwo moko. Ũgeretie kũhũthĩra cumbĩ, ũkahũthĩra maguta, ũkahũthĩra thabuni. Let me assure you today, in the mighty name of Jesus, I release the grace of God to become a breaker in your time and in your season. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmothe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe magongona mothe marĩkanĩirwo na marĩtwa maitũ, mĩario yothe yarĩkanĩirwo na marĩtwa maitũ, mĩgambo yothe yarekereirio na marĩtwa maitũ, we cancel it today thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndauga no nginya mũrekererio, not by mighty, not by power, but through the Spirit of God. And I commission you today, I commission you my brother, I commission you my sister, arise like Jabez in your family, and oh God, you make a turning point. You make a turning point of your family. You bring change in your family. You bring change in your family. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ ngoma rĩngĩ. Tũtigũkomerwo nĩ cancer. Guka witũ nĩ arĩ na cancer. I'm not belong to that tribe. I belong to the tribe of the Lion of Judah. Ithuĩ twĩ mũhĩrĩga wa Judah. Ithuĩ tũtiũĩ kwanza nĩkĩ, tũtiũĩ kũhotwo nĩkĩ. Marĩtwa mao tũramacenjia ũmũthĩ, marĩtwa mao tũramagarũra ũmũthĩ, ũira wao tũraũgarũra ũmũthĩ. Gũtira makania makũmenete nginya, gũtira makania magũcambĩtie nginya. Arata kũrĩa ceragĩra nao, kũrĩa ũrĩa makũĩ, reke Ngai agũcenjerie rĩtwa ũmũthĩ. Makũmenyere tondũ wa one weaknesses, but leave them alone, they will see the hand of God upon you. Aliyo the mother kagirea Jabez. Biblia inasema Jabez was more honorable than his brother, but name betrayed him. No bothi ndarekereria hinya, ndarekereria Uhoti wa gũcenjerio rĩtwa rĩaku, wa kũgarũrĩrwo wĩira waku, wa kũgarũrĩrwo ya kwamba rĩtwa rĩaku tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ kũrĩ marĩtwa ona me ma kĩrathimo makuaga kĩrumi. Rĩtwa Benoni erirwo it is a man of sorrow. Rĩtwa Jabezu akĩrwo gũtũra na ruo. Rĩtwa Jakubu rĩtirĩ na kĩrathimo nginya rĩcenjio. No mũthenya nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai atĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra arotũhe rĩtwa rĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria ũmũthĩ that may God give you a new name. Ngai witũ akwe, and we disconnect today thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. To nginya wakwo maguta, to nginya ũhũthĩre cumbĩ. Nĩ kũrĩ rĩtwa inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩ kũrĩ rĩtwa inene rĩkĩrĩte mahinya mothe, nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ Kristo. Twarĩgweta kĩrumi nĩ gũthiĩ gĩthiaga, twarĩgweta ngoma nĩ gũkira ikiraga, twarĩgweta rĩcenjagia mĩtũrĩre itũ. Biblia yuga many trust in the chariots, aingĩ mehokete mbarathi, no ithuĩ twĩhokete Ngai ũrĩa ũkiragia makũmbĩ, mũcenjania wa rĩtwa. And I can experience the atmosphere ya kwamba kuna watu Mungu anabadilishia majina, magũcambĩtie matũra mothe, makũigĩrĩire igenyo matũra mothe, makwaragĩrĩra magĩthekaga. Ngai witũ arogũcenjeria rĩtwa, Ngai witũ arogũcenjeria rĩtwa, Ngai witũ agũcenjeria rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtira makania makũigĩrĩire igenyo cigana, gũtira makania magwĩtaga ũrĩkũ ũrĩa ũciaragĩra mũciĩ, mere mwana mũru no wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mena athuri na matirĩ ciana. Ndũkemene mũndũ wa Ngai na ndũkenyarare, reke magwĩte kienyeji, afadhali kienyeji kĩgo overcome the storms. No ũmũthĩ nĩguo ndakwĩra mũndũ wa Ngai, may God change your name. Ũrĩa wothe magwĩtaga, ũrĩa wothe magwĩtaga ũtarĩ ho, nĩ kũrĩ marĩtwa marĩa makũbatithagia, nĩ kũrĩ arĩa matũnganaga makarĩa makanyua magakwarĩrĩra ũrĩa wathe waku ũhana, wonje waku ũrĩa ũhana, ũrĩa we ũtariĩ. But Biblia yuga atĩrĩrĩ ya kwamba my grace
is sufficient. What you deserve and what you need, my brother, it is the grace of God upon you. Grace ya Ngai nĩ ruta mũndũ rũkũngũ-inĩ ĩkamũikarĩria harĩa thamaki. Grace ya Ngai nĩ ĩcenjagia rwĩmbo rwaku. Reke mambi kuona ũrĩa Ngai angĩka. Gũtira makania ũrĩa marĩrĩirie Hana. Gũtira makania ũrĩa macirire ũhoro wa Hana mũtũrĩre-inĩ wake. Finally Ngai aringire o kĩama kĩmwe akĩhe Hana rĩtwa. Ũrabatara o kĩama kĩmwe Ngai akũhe rĩtwa. Acio makũnyararaga, acio makũmenete, acio matũnganaga makwarĩrĩre. Nĩ athire Amerika na ndangĩhea nginya ng'ombe Ngai. Nĩ athire Gulf, wĩra wake no ũmaraya kũrĩa, na gũtirĩ mũthuri wake matũmĩte kũu ũgatharia nake. Matiũĩ ruo rũrĩa ũragerera mũndũ wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga, thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũngenerera, tondũ rĩrĩa ngwĩte no ndĩrĩrũgama. Rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai nĩ arĩtuĩka ũtheri wakwa. Nĩ arĩhe rĩtwa na ihinda rĩu rĩa kũhe rĩtwa nĩ thaa ici. Ngai nĩ aratũhe rĩtwa andũ a Ngai. Ngai nĩ aratũhanda. Ngai nĩ aratũrũgamia rĩngĩ. Ngai nĩ aracenjia rĩtwa rĩaku. Nĩ ndĩraigua rika mayanda bakanda sherebena mayata bagando reka mayata bahanda shete bena mazeria nekore andũ Ngai aracenjeria rĩtwa rika mayata bahanda ati ũmũthĩ Ngai nĩ arekĩra rwĩmbo rwerũ, nĩ aratheria rĩtwa rĩaku. Ũrĩa marĩ akire gĩko, ũrĩa marĩ akire mai, ũrĩa marĩ thũkangirie, Ngai nĩ arakũhe rĩtwa rĩerũ. May God give you a new name from his mouth. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ aheanaga rĩtwa rĩerũ. Na rĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga rĩtwa rĩerũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54 kũruta mwari wa mbere, tathikĩrĩria Isaia 54 mwari wa mbere, irauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ina rwĩmbo, ĩtĩkana na kũina, wanĩrĩre mũno we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo, nĩ gũkorwo ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, wĩaramĩrie handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku, ona cio hĩgĩ ciayo ũcikindĩre makĩria, nĩ ũndũ nĩ ũkahurunjũkĩra mwena waku wa ũrĩo ona wa ũmotho, na ruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo, namo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri rũtũme matũũrwo nĩ andũ. Thikĩrĩria mwari wa inya, menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka, ona kana ũigue thoni, nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio, nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyini-inĩ waku, na ruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wa ndigwa ndũgacoka kũrũririkana rĩngĩ onarĩ, nĩ gũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita, ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli niwe mũgũkũri, nake arĩtagwo Jehova mwene thĩ yothe. Nĩ tondũ Jehova niwe mũthuriguo nĩ agũkwehereria gĩconoko. Biblia yuga atĩrĩrĩ, itikana kũina we mũtumia ũyũ mũthatu. O nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũcambĩte, ũyũ nĩ mũndũ woneka ndarĩ hakiri, ũyũ nĩ mũndũ woneka ndarĩ rũciũ, magĩgũcirĩrĩra, magĩkwarĩrĩra, makiuga ũrĩa ũhana, magĩgwĩta marĩtwa mothe. Ndũrĩ wacera na arata magũciragĩrĩra hĩndĩ ũtarĩ nao, maragia wathe waku, maragia wonje waku, maragia ũrĩa wĩtwo mũndũ wa Ngai. Ngai arogũcenjeria rĩtwa, meonere na maitho mao. Biblia yuga atĩrĩrĩ, we mũtumia wĩtagwo wĩthata, ĩtĩkana kũina rwĩmbo, weherie kĩnyũrũri rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ aragũcenjeria rĩtwa. Aramia makũmbĩ maku, aramia mĩaka yaku, tondũ Ngai witũ nĩ aragũcenjeria rĩtwa. Rĩrĩa andũ magwĩtaga, ũrĩa andũ makũĩ, ũrĩa andũ makũrumithanagia,
Uria metaga family yanyu Ngai arokuhuthira ucenjie family yanyu ritwa Ngai arokuhuthira ucenjie kanitha wanyu ritwa Ngai arokuhuthira. Oh my God, andu makoe na woje waku, andu moe family yanyu na woje, andu moe family yanyu na cancer, andu moe family yanyu na diabetes, andu moe family yanyu na kindu gitagwo fibroid, andu moe family yanyu andu aria makombaga mateteithagia. Ni kuri uria arata aku makoi maguciragirira magatugutwira matua, no ndukamake, ihinda ni ikinyu, witikirwo theri-ini, ihinda ni ikinyu. Mwini wa rwimbo araina thu ciakwa ngwenda gukimwira mutikagenelele tondu ona ndagwa no ndiukirai nyamugaga ni ndathirire mundaragira matuko muthekaga mukirikia Ngai ni amonaga na no ndakwira unless wira Ngai umuthi use me ndwa Ngai umuthi wa matigari maku thiini wa family itu. Na nikio ndakwira Sunday for service thaa 2 nginya thaa 4 twakorwo tukidedicate ciana kuma thaa 4 nginya thaa 7 ni kurathima redeeming of the firstborn na kurathima ciana ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twage kurathima ciana citu tutiwe hinya wa maritwa, tutiwe kuria ciaumire, tutiwe maritwa maya kuria maumire, tutiwe miario ria manaririo. Na nikio Ngai ara mutumia uyu etikana kuina rwimbo ni tondu ciana ciaku ni nyingi. Na ndio ndakwira kwi maritwa he maritwa maumagwo thutha ni kirumi ona ungikorwo muhunjia, he maritwa maumagwo thutha ni mathina, he maritwa maumagwo thutha ni rejection. And that's why unaona andu ingi mena rejection, na rejection ile mena yori matiramenya niki kiarire kiria kingi, matiramenya niki giathire na mbere, matiramenya niki kiahandikire thiini wa miturire yao. Na ndio ndakwira mundu wa Ngai, ndio ndaguthaitha toria Ngai aturaga muoyo, Ngai arogutua muthi ucenjie maritwa maku. Ngai agicenjeria Ibrahimu, Ngai agicenjeria Jakubu, Ngai agicenjeria mundu gwetwo Jabezu, Ngai agicenjeria mundu gwetwo Petro akimwira you no longer. Heretwa ringigererwo kanitha rirege, heretwa ringigererwo kanitha. Igua producer wakirogwo kera Kevin athi arore ngari ye hau nja bora bokesi masana na rĩu nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa ugakorwo mũrathime na ngari andu makorania kana Ngai waugire ciugo ici mundu yagite ngari atia mundu wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai witu agucenjerie ritwa. Nĩ uririte miaka mingi, nĩ ucaite matuko maingi, wagĩrĩire gũikara no thingu, ukigeria gũikara no theru ta Ibrahimu, no nginya mũthĩ ũragia nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩ mũhunjia ũmwe wa kanitha wa Pefa agĩitĩrĩrio maguta akĩgũrũka, ngĩreherwo kanitha-inĩ gwitũ, agĩũka agĩikara 3 weeks ngĩmwĩka deliverance. Ngĩthiĩ kwĩ baba wao makĩnjia gũkũ tũtiamũraga ahunjia, ithuĩ twĩtĩkĩtie ũkũragũrĩrwo, na nĩkĩo mũhunjia ũcio aitĩrĩrio maguta akĩgũrũka. Twamũhoera nginya tũkĩmũcenjia rĩtwa tũkĩmwĩta we sharabakanda bazeka yadaba, twamwĩtire blessed. Thaa ici ndiatũngania nake ena ngari Prado ilikuwa TXG something TXG hapo KDL. Tondu ni kuri Ngai ucenjagia no hotio niguo ndiraguthaitha. Ngai witu akuririkane, Ngai witu agucenjie, Ngai witu akunyamara, arogutua record breaker, arogutua Jabesu in your family. Ngai witu arogutua Jabesu muthenya wa muthi, mundu wa Ngai. Ngai witu akoiguire tha, Ngai witu agucenjie. Reke thome kiugo kimwe thiini wa ibuku ria Luka imwe ndĩrenda tũingĩre na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku ria the book of Luke chapter 1. Sharabakanda bazeka ribabozi. Ngai arogutua ũmwe wa gũcenjia marĩtwa makwanyu, tondũ thĩna ti Ngai,
thina nĩ rĩtwa. Ndĩrenda kũrutia mweri wa 5 nginya mweri wa 25. Rĩuga atĩ matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia. Nake arĩ na mũtumia wetagwo Elizabeth wa mũhĩrĩga wa Haruni. Nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani, ona irĩra ciake matarĩ na ũcuuke. Nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata, na marĩ akũrũ erĩ. Na wĩkinya atĩrĩ atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake rĩakinya, kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacukwo mĩtĩ-rĩ, gwĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩahoyagĩra Ngai nja o thaa ĩyo ya gũcina ũbumba. Nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Nake Zakaria amuona akĩmaka, akĩigua guoya. Nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Zakaria, tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo. Nake mũtumia waku Elizabeth nĩ agũciara kahĩĩ, nawe nĩ ũgagatua Johana. Ningĩ gũkena nĩ ũgakena na ũcanjamũke, ona andũ aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake, nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani, na gaciarwo na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Kĩanduga mwari hau njoke mwari wa 21. Nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩeteteire Zakaria gĩkĩgega nĩ ũndũ aikaire mũno hekarũ-inĩ, nake oima ndaigana kũhota kũmarĩria na kanua. Reke njoke mwari wa 18. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, ngũmenyithio ũhoro ũcio atĩa, nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ na ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ Jibilaeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. Na rĩrĩ nĩ ũgũikara ũremwo nĩ kwaria o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa macio makũhingio ihinda rĩamo rĩakinya. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩetereire Zakaria gĩkĩgega nĩ ũndũ aikarire mũno hekarũ-inĩ thĩinĩ. Nake oima ndaigana kũhota kũmarĩria na kanua, magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ-inĩ thĩinĩ. Nake nĩamahenahenagĩria na moko, agĩikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake, akĩinũka gwake. Na thutha wa matukũ macio Elizabeth mũtumia wake akĩgĩa ihu, akĩhitha mĩeri 5, akiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ maya, anjũthĩrĩirie nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Naguo mweri wake wa 6 wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibilaeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi. Kũu kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jakubu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika ũcio agĩtonya harĩ we akĩmũũria atĩrĩrĩ, wĩ mũhoro, wee wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo nĩ ũkũiyũrio nĩ wega wa Ngai, na rĩrĩ nĩ ũkũgĩa ihu, ũciare kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesũ, nake nĩ agatuĩka mũnene. Ndĩrenda gũkuonia hinya wa rĩtwa, nĩkĩo Ngai etana Johana na rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo Jesũ. Koguo nĩ wagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga Ngai amaindi sana
ohoro wa ritwa iguru ya muturire wa mundu. Ngai ni aroraga muno ohoro wa ritwa nigetha aricenji, nigetha arigarure. Na ni ondenda guguthaitha Ngai agutwe Jabesu wa nyumba yanyu. Ti agwete Jabesu, but akoe spirit yo eri ekota gutweka a Nazarite. Onokie family, onokie nyumba, onokie muturire, onokie nyumba yanyu. Uria nduma mui, uria nduma mwetaga. Kende kira kiwe kitando na mathaa makoni mathira. Nitukanyitana nawe muthenya ucio ngi. Hingwana ni thiini wa Isaia 62 kurutia mwari wemwe wa igiri awemwe hau niho ndirariki. Isaia 62. Oh shalabakanda bazeka rababozi. Irauga atiriri hao wa kuruirira Sayuni ri ndigatumia kanua ona kana ndigithirie gutetera Jerusalemu o nginya hindi iria uhoro wakuo wa uthingu ukoimboka ware ta utheri, naguo uhoro wakuo wa konokania woneke o tatawa uria wakanaga muno, na cio nduriri ni ikona uthingu waku ona o athamaki othe mone riri waku. We nawe ni ugacoka gwitwo ritwa ringi rieru. Ndenda unyite ciugo icio, nawe ni ugetwo ritwa ringi rieru na nori oriria rikagwetwo ni kanua ka Ngai. Imagine ni kuri ritwa riumaga kanua-ini ka Jehova, na ngithi gukoera muthenya wa muthi ni guthaithana kwa ngoro yakwa Ngai witu akohe ritwa riumete kanua-ini gake, akohererie ritwa riria Ngai andu magwetaga githaria, mumbani, muhenania, maritwa mothe maguciragira out of your presence. Kuri andu matenda gwetanio nawe, kuri andu uria magwetaga nginya uria makubaraga, nginya uria maguciragirira, nginya kuri andu mauga nie ndingimwira maundu makwa nie. There is people like that, but God is coming to give you a new name. Ngai aroka gukuhe ritwa rieru aconorithie thu ciaku. Nikona mawiko ma Ngai, nikona ohoti wa Ngai, na nikio Isaia arauga I will give you a new name from the mouth of God. Ngai witu arokuhe ritwa rieru riumete kanua-ini gake, arokuringira kirathimo kimwe thu ciaku iconoke, arokuringira kiama kimwe matige gukuoya uguo makuoyaga. Nduri wacera na andu wiragwo thio gatware ngari kaosh, ukona tari kwendwo muno no kuhuthirwo uru, no rihagwo na nyama. Ngai arogucenjeria ritwa ohote kwigurira nyama. Ngai arogucenjeria ritwa ohote kwigurira ngari yaku. Ngai arogucenjeria ritwa ohote kwigurira kamugunda gaku. Ngai arogucenjeria ritwa ohote gwikomborera nyumba. Ngai arogucenjeria ritwa ohote kwihigira wira, utige gutura wi mwandike wi ngombo thiini wa muturire waku. Biblia ikauga atiriri, Biblia ikauga nacio nduriri ni ikona uthingu waku, na wathamaki othe mone riri waku. We nawe ucoke gwitwo ritwa ringi rieru o riria rikagwetwo na kanua ka Jehova. Ninge ugatuika tatanji ya uthaka inyitetwo na guoko kwa Jehova, na uhane ta thumbi ya uthamaki inyitetwo na guoko kwa Ngai waku. We nawe ri ndugacoka gwitwo mutirike, ona kana bururi waku witwo, ona kana bururi waku witwo mukiru ihoru, no riri uritagwo Hesiba naguo bururi waku witagwo Beura, nigukorwo Jehova ni akenagio niwe, naguo bururi waku ri ugatuika o ta muhiki ukuhikio. Mangai agwita Beura utuko wa muthi na Hesiba. May God give you a new name. Ngai arokuhe ritwa rieru mundu wa Ngai, arokuhereria giconoko, arohereria mucio wanyu ruo, arogucenjeria ritwa riu magwetaga utariho, riu makuringithanagia nario, riria wetagwo ni aria muceranirwo nao, tondu ni moe ritwa riu ritihikaga, ni moe ritwa riu ritirugamaga, ni moe ritwa riu rititeithikaga, ni moe ritwa riu rioraga rigicokaga. May God give you a new name. From today I release a grace
I commission you to become a breaker and a deliverer in your family. They know what it Jesus. I release a grace upon your life that you may become a deliverer in your time, in your season. Gaya shejie family yanyu, gaya shejie moshie wanyu, gaya shejie keiko gyaku. They know what it Jesus. Nekore ndo mathokomaga matio mbeca cia kureithiaga, ne kore andu mathokomaga matio indo cia ithiaga ku, ne kore andu mathokomaga matiekaga na matithia na mbere. Ngai arogo eretwa Beura, Ngai arogo eretwa Heziba, agocenjeria ritwa thiini wa ritwa ria Jesu. Umothe ni twarega gwetwo maritwa maria matwitaga, maritwa maria matwitaga meithite hindi o twenao maragia wega witu no merare ithui heritwo maria matwetaga. Ndaguthaithira mundu wa Ngai umuthi roga makanya-ini ira Ngai mami anjetire Jabesu, maana yake ni uchungu, maana yake ni aibu. Ngai arogucenjeria ritwa gwite Heziba, akohe ritwa riru mundu wa Ngai. Ndugutura wi ngombo, ndugutura wi giconoko, ndugutura wi kimene, ndugutura wonanagiriria. No mone nduri hakiri tondu nduri haria makinyite, but God is coming to give you a new name. God is changing your name. Ndukuhuthirwo ringi uru tondu ihinda nirio riri ria gucenjerio hinya no hoti uria ukoragwo maritwa-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia yuga itikana kuina rwimbo we mutumia uyu thata, itikana kuina rwimbo we unyaririkite uririte kuigana kwanyu nikuo kuonanagiririo. Matio ruo ruriogeragira, matio giconoko, matio maundu mariogeragira, mauga ndui kwibanga na matio kiriogeragira mundu wa Ngai. May God wipe your tears. Tukirikia mahoya niguo Ngai anjirire andu aria tungatagira thio mere, they may work out about their names na ciana ciao. Ciana citu itikuherithika ringi. May God call you a Beura. Ngai arokuhe ritwa riri. Uretwo Beura utuku wa umuthi mundu wa Ngai. Gutira makani utete miaka igana, gutira makani uririte ihinda rigana ati, gutira makani amagwitaga ati, gutira makani uria maguthukiirie ritwa, gutira makani uria maguciririire, gutira makani uria methire you are done for. Nduragwa, ndurathira. Kogwa nitugwite no tutirathira, kwaraganio nitwagaranitio no tutirakua, no ndirirugama ringi. Ngai agukuringira o kiama kimwe kiria gigutuma ucangarare, kiria gigutuma urugame, na kiria gigutuma ritwa riaku rigie na riri, kiria gigutuma Ngai agucenjerie ritwa. Na tondu njui message no tugathi nayo hindi wingi, ni guthaithana kwa ngoro yakwa ngithi gukuhoera muthenya wa umuthi, ngithi gukurathira muthenya wa umuthi, ngithi kwaria we nduri tata wanyu, we nduri mama wanyu, we nduri guka wanyu. Aca nitwarega maritwa maya mothe magwitaga, nitwarega uria othe metaga ritwa riaku, nitwarega uria magwitaga, nitwarega maritwa maria mothe makweire. Umuthi Ngai witu arocenjia ritwa riaku. Reke muthenya wa umuthi kugia na wira mweru. Umuthi nitwarega maritwa maria wothe witagwo na hau mehithite, na rikowera Ngai umuthi. Father, I thank you for opening my understanding on this issue. Na rikona wera Ngai Baba, ni thank you ni kuhe utauku na kuhingura na kumenya undu uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Were Ngai ni ngugutia ni tondu wa ritwa rieru riria urahe kuma umuthi. Ucenjie muturire wakwa, ucenjie rucio rwakwa, ucenjie kiha giakwa, ucenjie maithori makwa. Ira Ngai ni thank you ni kuhe ritwa rieru. Ngai arokuhe ritwa rieru riria twanagwita, riria wanetwo ni andu, riria wanetwo ni ahunjia, riria wanetwo ni thu,
riria wanetwo ni arata Ngai arogocenjeria ritwa arokuringera kiama kimwe gicenjie maritwa maku etwo Beura ohe ritwa riumete kanua-ini ka Ngai mazeria ni maguciragira na atumia ao na athuri ao ni maguciragira na brother ciao na andu ao magagwita maritwa mothe maria mangigwita eterera Ngai akimaconora nawe ukirugama teke nguthomere kiugo giki kamwe tuhoete thiini wa Mika 7 kurutia mwari wa 8 matithiete kuraihu mundu wa Ngai there is nowhere wameenda God is coming to raise you once again tiga kwiruma torenderia andu hwai tiga kwiruma tiga kwinyarara Ngai witu ni agwicire no goka Sunday no gatuma ciana ciaku inywe mwenja wa bururi tumai ciana cianyu Sunday aria mwego kugeria yule mugoka aria mwena twana tunini just come wherever you are Roshini niko dedicate ciana second service niko rathima ciana redeeming the firstborn and to bless the children tondu twaga kumarathima gutiri ungi marathima na tutimatwarira agikuyu kana bari ya ngomie marathime makorathimo na njohi manyuage gukira kindu kingi Mika 7 kurutia mwari wa 8 irauga atiriri inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera ingĩgwa rĩ ndirĩ hingo itagokĩra ona hĩndĩ ĩrĩa njikaire nduma-inĩ rĩ Jehova nĩwe ũrĩtuĩka ũtheri wakwa nĩngũkirĩrĩria mathũgũta ma Jehova nĩ ũndũ ndĩmwĩhĩtie ti itherũ nĩngũmũkirĩrĩria o nginya rĩrĩa akandũĩrĩra na ahingĩrie matuĩro make ma kĩhoto ningĩ nĩwe ũkanyumĩria andware ũtheri-inĩ niĩ ndĩonagire ũthingu wake mwari wa 10 hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa nĩ ikeyonera ũndũ ũcio ihumbwo nĩ thoni o icio itũire injũragia atĩrĩ kaĩ Jehova Ngai waku akĩrĩha rĩu rĩ hĩndĩ maitho makwa megũcionera irangĩrĩirio thĩ ta ndaka ya njĩra-inĩ Biblia yuga thũ ciakwa itirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũngenerera tondũ rĩrĩa ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ Ngai no ũrĩtuĩka ũtheri wakwa thũ ciakwa Ngai arĩkia naniĩ tondũ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko maitho makwa nĩ makeyonera mũgĩcucwo nĩ Ngai na ningĩ ambatio Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ agĩũka kũrĩkĩrĩria arauga kiugo kĩa bata mũno akauga hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa nĩ ikeyonera ũndũ ũcio ihumbwo nĩ thoni o icio itũire injũragia atĩrĩrĩ Jehova Ngai waku akĩrĩha acio moragia Ngai waku athire kũ acio maugaga nĩ Ngai ũkũrekereirie ngũmwĩra ũndũ wa mbere andũ a Ngai atĩ Ngai agĩũka gũcenjeria rĩtwa agĩũka gũcenjeria mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũmenyaga and I commission you today tondũ ndona tu ndigarĩtie ndagĩka nini ndĩenda kwaria Ngai ũrĩa ũcenjagia rĩtwa Ngai ũrĩa ũcenjagia rĩtwa na riri wa mũndũ agũcenjeria rĩtwa ũyũ ũracenjeirie Hana ũyũ ũracenjeirie Sara ũyũ ũracenjeirie Ibrahimu ũyũ ũracenjeirie Jakubu agũcenjeria rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũraga muoyo gatũrũme ka ũthingu torĩa gatũrũme ka ũnene nĩ tondũ Ngai nĩ akũĩ mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga mwathani nĩ akũiguaga mwathani witũ nĩ akũĩ marĩa ũgeragĩra mwathani witũ nĩ oĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra mwathani witũ nĩ oĩ maithori marĩa ũgeragĩra mwathani witũ nĩ oĩ kĩeha kĩrĩa ageragĩra mwathani witũ nĩ oĩ ruo ruothe wanagerera mũndũ wa Ngai ndienda kwaria hinya wa Ngai andũ a Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria andũ marĩtwa agũcenjerie rĩtwa anyamarũre ngoro yaku mũhunjia we ũrathikĩrĩria gũtinamakania ũrĩa magwĩtaga gũtinamakania wonje no ũhũthũ ũrĩa makuoyaga naguo there is God who is in heaven and today my brother God is raising you once again. God is changing your name. Ndokorera rĩngĩ
Moini wa rwimbo akiuga ndanyithima ritwa riakwa na uhe gitumi gia gucangarara. Ndiuririte miaka igana atia thina ni ritwa. Umuthi ndiakohera Ngai agucenjerie ritwa. Umuthi Ngai agucenjerie ritwa kuri aria maguciragira na family ciao, kuri aria makiraga magatua, kuri awandikitwo. May God give you a new name. Beura and Heziba is your name. Andu no mage gugwitara iruga tondu gutire kindu ngioherero. No mage gukuhusisha magongona mao kana maundu-ini mao tondu nduri kindu, tondu wi tuhu, tondu nduri wa kirathi kiao. No ni kuri Ngai ucenjagia ritwa ria mundu. Ni oyaga athini rukongo-ini amaikariria hamwe na nene. Ti mbeca na ti magongona na ti maundu manene. Ni Ngai urutaga muthini. Ririkana mundu gwetwo Mordecai. Ririkana Esther utanakua ngoro. She was a captive. It is my prayer tonight, acio makuhuthagira uru ni makerira gitumi gia gukuhuthira uru. Mwini wa rwimbo akiuga thu cingimenya uria tutungatagira matingikaria uru no mwe iguru ritu. Ni ihinda ritarakinyite ria kwimenya, but this is the time. This is your time. Utiramakania Ngai ararikania Ibrahim na miaka 100 na Sara na miaka 90. It is never too late, and a delay is not a denial. It is not too late, my sister, my brother. It is not the march, it is not the fame, it is not about what people think about it. It's all about God. Agimatorite tahana kuoyo ya iramo ni ruo na maithori ni undu wa ciana cia. Agimatorite na kia na giconoko. But today Ngai witu arogiria maithori mako. Wegirie maithori utige kurira. Ngai ni aiguite uthaithana gwaku. Wegirie maithori utige kurira. Wegirie maithori utige kurira. Jeremiah 30. Ugithoma thini wa Jeremiah 30. Jeremiah 30 kurutia mwari wa 16. Irauga tu tondu ucio andu othe aria makuriaga onao ni makario, ona ciothe ciaku ciothe mundu o mundu arindurwo, nao aria magutahaga indo ciaku onao magatahwo, nao andu aria makuriaga na ungumania ndume onao mario na ungumania. Ni undu ningagucokeria hinya waku na nguhonie matihia maku, uguo niguo Jehova ekuga, nigukorwo magutwite muikanio na muikio na kiano, makiuga atiri riu nirio Sayuni, itura ritari mundu urumboyagia. Ninge Jehova ekuga atiri andu aria matahirwo ndikumaiguira tha, na matura makwo macoke magwatwo ihumbu-ini ciamo, ona cio nyumba cia unene icoke guturwo ni hene na thiini wa nyinyi. Okay, gwenda kiugo giki ndikota kurikio umuthi, no uthome mwari wa 16 na 17. No 16 niyo irangenie kauga atiri, 17 yauga atiriri ni undu ningagucokeria hinya waku na nguhonie matihia maku.
gutira makania utihitio nginya ha, gutira makania wekiretwo nguraro nginya ha, gutira makania ugwita maita maigana, gutira makania ucambite nginya ha, gutira makania ritwa riaku rithukite nginya ku. Matiehota guguthambiria ritwa, no ni Ngai uthambanagiria ritwa, ni kuri Ngai uhandanaga ringi, ni kuri Ngai ugukiugiria maithori. Uguo wothe magwitaga nduhikaga no guciara, ni makona na ni magoka uhiki. Ngai arokuringira kiama kimwe muthenya wa umuthi, acio othe maguthekagirira, acio othe makuonanagiriria, acio othe magutuaga menyeri, acio othe maregaga gwita muthenya niguo uyu. Ngai akuhumbiriri, arocenjia ritwa ria family yanyu na acenjie ritwa riaku. Ngai witu arokurathima. Eke nguhoere. Gaturume ka uthingu, muthamaki wa riri, ritwa riaku ritio, ritwa riaku riamurwo, muthamaki wa hinya wa kugocwo na gutio, uria utatiagira andu mauthi, uria utatuagira andu kuringana na uria mahana. We Jehova ucenjagia ritwa ria mundu, we wacenjeirie Jabezu, ugicenjeria Hana, ugicenjeria Resho, ugicenjeria Moridekai, ugicenjeria Resho. Ngai witu hindi yo yaku ritwa rieru, ndaguthaitha umuthi gutira makania uria wothe matutwereire, maritwa mothe matwete, watwira Ngai we ucenjagia ritwa ria kansa riere foro nyumba itu, ritwa ria diabetes riere nyumba itu, ritwa ria arthritis riere nyumba itu, ritwa ria merimone riere nyumba itu, ritwa ria giconoko, ritwa ria ruo, ritwa ria maithori, ritwa ria kwaga kuika, ritwa ria kwaga kuikania, ritwa ria maithori. Twererie Ngai, twererie Mwathani, twererie Jehova, twererie ritwa riri, tweretwa rieru, tweretwa rieru. Jehova waria mari muoyo, nariko waringwo ni tha, nariko watucenjeria ritwa muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Magitungana na araita itu matuciragirira uru, magitungana na arata itu mameraga uru itu. Ngai tucenjerie ritwa, tugarurire ritwa Ngai, tucenjerie ritwa Mwathani. Uroconora miario yao, uroconora miario yao Ngai, ni tondu wi mwihokeku, ni tondu wi mwihokeku. Uroconora mitungano yao muthenya wa umuthi, kuria guothe matunganaga matwaririre, uromagithia thayo gaturume ka uthingu. Gutire maritwa mange magutwita, gutire maritwa mange magutubatithia. Twina ibatithia rimwe ria Kristo Jesu, haria arathime Ngai, haria arathime Jehova, na kiria urathimete gutire ungeruma, kiria wambararetie gutire ungegwithia, kiria wandeire gutire ungemunya. Ndaguthaitha gaturume ka uthingu, ndukareke Ngai tume moko matheri, ndukareke ritwa ritu rigakwo giko ringi, ndukareke tucambe ringi Ngai. Urotuma tunua twao aya matuciragirira, aya matuthukagiria ritwa, aya marumaga miture itu, urotuma maconoke kimera giki Jehova. Mweri uyu utanathirari, ndukareke Jehova Mwathani miario ya gutwaririra, miario ya gutucirira Mwathani ikinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria manyuanagira, kuria marianagira, kuria macemanagia micemanio yo Ngai, twaria ndigatungano ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria ngoma na maro matunganaga, mahitukie family ino ni ya cancer, mahitukie family ino ni ya diabetes, mahitukie mirimu. Ndukanareke micemanio ino ya ngoma ya mirimu igakinyanira iguru ria miturire itu. Ithuĩ tũtirĩ a cancer, ithuĩ tũtirĩ a diabetes, ithuĩ tũtirĩ a arthritis, ithuĩ tũtirĩ a pressure, ithuĩ tũtirĩ a gũtahwo, ithuĩ tũtirĩ a maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rĩmbo akiuga ithuĩ tũrĩ a kaci, tũtirĩ a gũkombwo. Hamwe nĩ tũhũthagĩrwo ũru Ngai, nĩ twarega kũhũthĩrwo ũru, nĩ ndarega andũ aya mathire ngafu
kũhũthĩrwo ũru nĩ tondũ nĩ andũ airũ. Rĩtwa rĩothe metagwo nĩ ndagũthaitha maririkane Mwathani, maririkane Jehova. Ona mangĩtwo marĩtwa mothe, metwo Kĩboi, metwo Mũrive, marĩtwa mothe, Jehova macenjerie rĩtwa, macenjerie rĩtwa, mathire gwetha wagĩrĩru, mathire gwetha kũgacĩra. Aya maumire gĩcagi magĩũka Nairobi, matirĩ mahota gwaka, matirĩ mahota kwĩrũgamia, na andũ itũra nĩ makire na makĩrũgamia. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũkaĩra, nĩ ndagũcaĩra Mwathani, maririkane macenjerie rĩtwa, macenjerie rĩtwa Mwathani. Aya meragwo matikahika tondũ wa marĩtwa ma tata na cũcũ na guka na mama. Nĩ twarega Jehova mahinya mothe magwataga marĩtwa maya, arĩa mathire mabũrũri ma nanja Mwathani na matirĩ mona maratathi mawe marĩtwa marĩa metagwo nake ũrĩa tũmetaga gũkũ Kenya, macenjerie rĩtwa, matigacoka me ithandũkũ ũrĩa meragwo, matigacoka marĩ arwaru ũrĩa meragwo, matigacoka na cancer, matigacoka na diabetes, matigacoka me ithandũkũ. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndagũthaitha, aya magacoka marĩa na ũgima wa mwĩrĩ, magacoka na thayũ, magacoka na gĩkeno. Oi Mwathani, gwĩ kũrĩa marĩtwa maitũ manathũkio, gwĩ kũrĩa marĩtwa maitũ manarĩrĩrwo, kwĩna marĩtwa twanabatithio, oya ithenya rĩaku Jehova, conorithia thũ citũ, maconorithie Mwathani, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte, ĩko kĩama kĩmwe, ringo kĩama kĩmwe, tondũ twothe tũconoke arĩa manetha kũgwa gwitũ. Biblia yauga thũ citũ itirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkenerera Jehova, nĩ tondũ na rĩrĩa tũgwĩte no tũrĩrũgama rĩngĩ, ona rĩrĩa twĩ nduma-inĩ no tũgatuĩka ũtheri, no ũgatuĩka ũtheri witũ. Thũ citũ nĩ ikeyonera na maitho macio, Mwathani, tũkĩambara nao magĩcuka. Ũguo nĩguo ũreka mweri ũyũ wa mũgwanja ũtanathira. Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoera na wiki ici thikũ ici itigarĩte Mwathani, ona rũciũ na Sunday, rũciũ Deliverance, na kesha Friday na Saturday to children home. Mwathani, tondũ Saturday tũgatinda children home, na Sunday tũkĩrathima ciana, tũkĩdedicate ciana rũcinĩ, na kũrathima ciana na redeeming of the firstborn, the second service. Ndagũthaitha Ngai, macenjerie marĩtwa, aya manyua matige kũnyua, arĩa mena roho mũru umaume thĩinĩ wao. Jehova, maroho marĩa mothe na maũndũ mothe makũringithanagia naguo, Ngai arokũringĩra kĩama kĩmwe, mũtũrĩre waku ũcenjie, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgarũrũke. Wewe Gov na wewe UAE, Ngai witũ arokũririkana gũcenjeria rĩtwa. Gũtiramakaria marĩtwa marĩa mothe tũgwĩtaga kana ũgetwo kũu Ukoragwo, kana kũrĩa ũciarĩtwo, we waciarĩire mũciĩ, gũtiramakaria marĩtwa marĩa mothe tũgwĩtaga. Nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia rĩtwa rĩa mũndũ. We wathire bũrũri wa rũraya diaspora, Ngai arogũcenjeria rĩtwa, arokũhe favor, arogũtua resident, arogũtua permanent resident thĩinĩ wa matũra macio tũraga Swaziland, kũrĩa Sweden, kũrĩa Norway, kũrĩa Holland, kũrĩa Germany, kũrĩa China, kona ciothe, South Africa, Botswana, matũra marĩa mothe ũrĩ wĩ gũkũ Kenya, Ngai witũ arogũcenjeria rĩtwa, arokunyamarura maroho mothe mafuataga rĩtwa rĩaku, na mahinya mothe mafuataga rĩtwa rĩrĩa wĩtanĩrĩtio narĩo. Ngai witũ arokũrathima, aromũkĩra igongona rĩaku, arokũigua mũthĩ, na wĩyo mũcingo wa igongona rĩaku rĩretĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, agĩgũcenjeria rĩtwa tahana, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ akũrathime, awĩke maũndũ mega, tũtũngane mũthenya wa rũciũ Deliverance service, na mũthenya wa Saturday tũgakesha Friday, na mũthenya wa Saturday tugakorwo children home haha Kayore, nĩguo ngakorwo ngĩmarehera itĩ na indo cigana ũna, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akamũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na mũthenya wa Sunday first service tugakorwo tũkĩdedicate ciana, na second service tugakorwo tũkĩredeem the firstborn, and number 2 kũrathima ciana ciothe, because ciana nĩ irabatara kĩrathimo kĩa mũciari na kĩa Ngai. Na Biblia yuga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Koguo ciana ciaku itiagĩrĩire gũtuĩka maithori kana kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ũngĩenda gũtũkinyia kanitha witũ ĩgĩtengera, wakiuka stage ona ndũkaoria mũndũ, ũthiĩ kahora wone Eastmart supermarket. Thĩinĩ wa kona-inĩ ya building ya Eastmart, ũingĩrĩre kabara kau,
Uhetuke building ya mbere na ya keri. Building ya gatatu ni mukawa wetagwo Nini Mall Hotel inyitanite na kanitha wito, na hau niho tutungatagĩra Ngai. Ongera kunginyana na namba ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200. We wa kirathimo na toria ngwiraga mahinda maingi, ndukanamenwo ni andu imene, ndukanarumwo ni andu irume, ndukanateo ni andu ite, na ndukananyarwo ni andu inyarare. We wa bata maitho-ini ma Ngai, wende reke Ngai agucenjerie ritwa, na nigetha muturire waku ugacire, na nigetha uture hindi ndaya na riri na gikeno. Ndukamakio ni acio me mbere yaku, no ihinda riao riakinyire, ihinda riaku ri haha, nigetha muturire waku ugacire no kinyanire. Biblia kauga Ngai ni agatuma maundu mothe magirire ihinda riakinya, no hari ihinda riaku ritakinyite, nake Ngai atume muturire waku ugacire no rugame. Ndukanemene, ndukanenyarare, ndukanarume muthenya ni tondu wa gutuka, na ndukanenyarare ni tondu wa andu uria magwitaga wi wa bata. Rathimo na Ngai agwike maundu mega. Ucenjerio ritwa, tutungane rucio deliverance service na kesha Friday na Sunday service. Wi wa bata. God bless you so much. Amen. Amen. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhari ga 5, na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Nini Mall Hotel. Mũrĩ anyiti ũgeni, ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.